Walisema iti iko mbali, ndio hii sasa imefika. Mabura ni wamaya ndamonera kona ine mokete guka. Umothe waigwa ni kwivali twamenya ni atuko tukirenga gathithino. Na umothe twina jabe gwitwo DJ Giant 254. Iria ngwiraga kiuga ndukarore muno ni tondu wahota gukihingicika ni amungu monde kiigana mwene waya gwika uguo uire karagita uirira karagita hunyu kana getho no utakioe mukomino aya no twinake thiini wa ikereka riri no tugukora tugitirithania nake no maukuru makinyitana na season mwana wanga thiini wa ikereka ria kwivalita no mbere nene thiini wa Njuki Muhunga Irua tukimenya uria bururi athii na mbere na kwigariura tumurika cia magatheti-ini nigetha ukiumagara nigetha ukihaririria gwika uria ureka ukorwo ugikimenya bururi ni atia ukihana waigua gikwira kwina andu maretherwo mawira kure Isiraeli ugakorwo ugikimenya ona we ndugakihitukirirwa ngikorwo no ende macio ni mamwe wa maria tugukorwo tugikiaraniria tugithie na mbere thiini wa ikereka riri twina mundu witwo JM Karaja kuma kuria kaunti ya Itenga Murang'a tukimenya nakuo kuria gwa Itenga Murang'a maundu magiikarite atia no mbere nene ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbari ya Mutai Meri mawathani ndo Mwangi nake Maina ni awa o uguo ndakwira kuma kuria kaunti ya Nding'orici kuria kaunti ya Murang'a. No ujererie kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana kwitukira kwa Snapchat Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo gwiraga ni kwenda na kwaraniria no tigo gitua cira na twatema na miario tutiatema na vanga na toigane noru ninge tutino igo kamithinje ndina mbeca mbere ya thomete ndumiriri igire ithatu bia ciringi 300,000 na kana bonathi ya 10,000 mbeca iria ikwihotanirwo ni andu matanyihiire ana bonathi nayo ndiri na githimi ona ndingikwira ni igana mekuhotana ni tondu ni andu kihiri uravatara gwika atia uravatara kwa thimu yaku haria ha M-Pesa paybill number wikire namba ya 137171 account name wadiga kiugo K wikire ciringi 99 tu niguo korwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300,000 1,100 kana bona vya 10,000 ni njira huthu muno makiria ni 137171 account name wadiga kiugo K ciringi ni 99 ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300,000 kana bona vya 10,000 umuthi umenya ni Friday ni kunyita turanyita ugeni ke weekend tukenyitaga in style na unigio takire kindu rigwa nginya thwali shuga mkono mtupu haula bui sasa utakwenda namna gani bila chochote mfukoni geria munyaka waku leke ndambure andu eri atatu magiukirite na ngwiraga mayao inigwa handu ikwe mundu wikwo mundu kwira ma nie mayao ni gukwira yani ni umukenagia muno wala hokete hamwe na ithio mayao ni tukenaga muno mundu gwitwo Shiro Uhuru Market kai tukaha Nairobi gaikaraga na haha Istrando nendo akora Istrando aya good morning watching at the Kube Maina you can dance guy can you nilikuona jana Jehova hano ndaikirio kiria kuria FM nditatheja woi aya Shiro Kubwa Seeds Professor Maina how are you good morning Naivasha well watching Naivasha watching well Salimia James Mwaura Naivasha poli kuma kuria for this year Naivasha na customers ya kwa ciothe riu ni ciruraria tinie na customers ya kwa ciothe cia Kubwa Seeds Naivasha tuthietira uguo tuthiete engineer Taswa Naivasha ni arahuka kanjira ni twarahuka wega ndimwarahurire muheshimiwa Virginia wa maitha gicaga MC wa Hell's Gate Water orikidera muheshimiwa ugeithagio muthenya oke twaririria hatumenye no iro rikoragwo akiruta engineer aya Eric Batika Ndung'wa Mountain Resort muheshimiwa Anjagwera wa Lakeview Ward Keva Kinyozi Shiro Kubwa Seeds Viji the Cowgirl Chidan kama ukanyi David Tena Takerozi wa Digital Esther Castro Grace wa Naivasha Samhong na Nyuguto Mwaza watu majuge taruwa na tuma salamu kwa baba na mama wakiwa tuna okay cheers wa baba araya good morning Kenya diaspora it is Quivarito Friday Jarahora ikari o the kahuho
na muototo nĩ mageithĩke mũno makĩria. Mũndũ ũcio ũngĩ agwĩtwo atia we nĩ ndakuona Charles geithia mũgeni ũcio nĩ Ciro wa Huru Market nĩ ndamũgeithia nĩ ageithĩka. Good morning. Ũyũ nĩ Kamau Kanyi mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Eric Batika, good morning professor. Naivasha watching. Oya hata mimi guy yesigerewe joru yako ni ndathira FM ndiraikio magerio-inĩ ndakora mũcondore mena mũthori wa Kĩrumba ndakora ndĩ hĩndĩ rwĩmbo rũ igũrũ ona kondo weri tanjĩra ũngĩrekire atĩa. Okay, tunyitane nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na tugaga nĩrĩ kĩratha na haha tũkoiga nĩ Njuki Muhunga Irua. Thengio nĩ tondũ inyuothe mwĩkũrĩa thĩinĩ wa Facebook mohotha gũkĩnjũria kai Facebook wehana atĩ nĩ gũkorwo ngĩmũtambũra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ tondũ ndĩmwĩraga ona inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno makĩria na tiga nĩ inyuĩ ndingĩrĩ haha kana ndambũre andũ erĩ atatũ Facebook nĩgetha tũthiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Bernard Mwangi watching live from Kijambe Kĩtu wa Gatanga ekũrĩa Gatanga Massive. Mũndũ ũgwĩtwo Nancy Munge good morning tuned Samhong tena na kuona na mũndũ ũgwĩtwo Shege Kennedy Muranga tuned. Mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwangi unaniambia Narok uko chonjo sana na gugaithire. Mũndũ ũgwĩtwo Joel Gioko wapi mwingine huyu Mwangi wawe Dani Githumu Kadra well represented mwana wa Gatia unasema unatuwatch vizuri sana. Wewe nani mwingine nikuite? Twende kazi nigetha tukorwo tugikimenya ni andu arikwaya turi na orosini. Okay, ndakuona we Ciro wa Sokoro ringi Samhong ndakuona oro ringi ngatho cia mwanya thengio muno makiria. Mundu ugitwo Nancy Munge tugithie thiini wa ikereka riri twambe tunyitanira njamba ino yakoria metumi tumenye maundu maikarite thia. Karibu sana. Thengio muno Maina Kihumo. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkuona na kuona wĩ thayũ. Thank you. Nĩ guoko kwa Ngai na ngakĩhoka na erori aitũ othe harĩa marĩ me thayũ mũno. Nĩ ndona andũ nĩ mokĩrire tene mũno. Ira ndatinda Machakos. Nĩ ndĩ arateri tuhithaga tũindo hana harĩa. Nĩ kũbatie mũno. Ũmwe wĩtagwo Engineer Stan, ũngĩ wĩtagwo Karugu. Tũragĩthiĩte kuona indo citũ kũu Machakos. Na tũrakĩona bũrũri wĩ thayũ andũ no meyũmĩtie ona ciathirakara. Ngaikena nĩ ũndũ andũ arĩa maroka gũtwĩrorera ona niĩ ndarora thimũ-inĩ yakwa nĩ ndona hena andũ aingĩ matũma message. Ndĩna sister ciakwa ciatũma message na bunjo mũno. Ũmwe etagwo Esi, ũngĩ etagwo Muthoni, ũngĩ etagwo Kate na manjĩra nĩ ndĩmageithie na ngĩgeithie family yakwa yothe andũ a Kinyona, Kĩgumo, Muranga kũrĩa gwa Itanga othe ndĩkĩmageithie na ndĩmere magucagucie njũng'wa nĩgetha tũkĩrongorerie marĩa mamotetwo rangi tũmenye nĩgetha mũndũ akiumagara rĩ akĩmenye bũrũri ũikaire atĩa. No niĩ ndĩkĩrĩ thayũ biũ. Wĩko chonjo kabisa. December ndwarĩte wega mũno. Ndingĩ complain ona hanini. Hau nĩ mũno. Ĩni. Na no wega gũgetheria hĩndĩ ĩno wakiuga nĩ mũhithahithaga tũindo nĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ nĩ you know nĩ gũthũko nĩ kĩrĩa nĩ investment. Nĩ investment. Nĩ andũ no magĩcirie. Wewe mesirio ũguo. Nĩ tũthiĩre ngathĩti ya People Day karatathi kana ba imwe. Ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria tũkwambĩrĩria na ĩno ya Nyakang'o na aroiga kĩrĩa areyoneire kana ũrĩa gwakorirwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya ũrĩa ekorire moko-inĩ ma thirikari. Na kũiga atĩrĩrĩ Nyakang'o nĩ controller wa budget kana tukiuga mathabu ma thirikari. Na aroiga atĩ we kĩrĩa erĩtwo nĩ atĩ arathiĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri thĩinĩ wa Central Bank no igũrũ rĩgiĩ itemi rĩake harĩ sacco ĩrĩa akoretwo na ndũgamano nayo na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. No tũkerwo atĩ acokire gũkorwo agĩtwarwo Mombatha ũtukũ na gũcoka kũrokio igoti-inĩ mũthenya wa rũcinĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Ũngĩthĩ karatathi ka namba inya ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria na njĩra ndaya. Otoguo watarĩria Maina Kihumo ndeto ĩno ya mũndũ gwĩtwo controller of budget kana mũndũ ũrĩa ũkĩhĩtũkagia budget ya thirikari kũrerwo wĩra wake nĩ approve kana kũhĩtũkia budget ya thirikari nĩ aratarĩirie ũrĩa maũndũ maya mothe mahanĩkire na arauga atĩrĩrĩ maũndũ make mothe mathĩna make mambĩrĩirie kũrĩ Monday mweri nya December
haria ambite guthie guthaka golf yo ithui tonga ni tukiendaga mwane tunogoraga moko kunogora moko koguo akiriguo na tondu ari live akioyana na muthuri wake agithie koko Karen Golf Club nigetha akinogore na gwikindu themwe na nuthu cia hwaini niguo makiumiraga na makinote ati he ngari iramafuatirira muno ngari muthemba wa Volkswagen Tiguan na ya mafuatirira hindi iria makinyire hao gate-ini ri andu aya magioka makimariria na makimera atiriri ithue turi a ruhonge rwa DCI na ni urabatarikana gwa headquarter ya Central Bank of Kenya nigetha record ga statement na mundu uyu gugitwo Nyakango eta mwathikire agikirumirira andu aya nigetha mathie guku headquarter ya CBK nigetha akirecord statement no agagitariria akauga atiriri hindi iria akinyire kou headquarter ya CBK ni erirwo ni egubatarikana athie Mombatha no hindi yo niguo na he kaundu ngwenda gutariria haha Maina ati hindi no mamukinyira hake muciiri mamwira ni arendekana athie record statement kuria headquarter ya CBK ri ni amerire atiriri kaita ngirekondera statement guku gwakwa mucii mweka wabici kamwei ni turi ka wabici guku ka wabici private katutangiandikira statement ku na makimera ati ni tutigite stationary kan ni turamu ni tutigite kuria wabici kwandikira tutiri muthuru wake agikimera ithue tukire nacio no nake nao makiuga turenda iria ciina logo ya thirikari no riu niguo akiugire ni tugithie no umwe wao ni akiamba kirwa atiri ndoke humbe wega ikira tuindo twina tukuo twina rugari tukuo tulitarito ni ekwirwo ikira tukuo tulitarito na riu hindi iria magikinyire ha guku kwa ruhonge rwa anti fraud unit thini wa guku gwa CBK riu niguo ataririo atiri andu amamwirire atiriri we are under instruction ati ni twathitwo tukuguthukie Mombatha ima yao no akimera atiriri ni ndatinda ngitanga na golf koguo ndi muhutu muno hutite ma na andu aya mabithaa ni makitikiririe muthuri wake tondu muthuri wake ni amutwarite nginya guku CBK ni makimwitikiririe agire kindu angiruma na ngatheti igagitariria wega ati muthuri wake akimugiriraga kuku na chips no undu uria urangenia ni atiriri Maina ona mabithaa aya aria mathiete na mundu uyu ri aria magirite Nyakang'oi kai matiatigirwo nao ni maronekana ni maheirwo nguku ino ona ni marianire na Nyakang'o ni maria ona magunekirio hau ati ciarugeirwo Kameme mundu ndiuka ni kenda aririirio ho na kayaya noguo makigunekire riu uguo niguo thabari ya kilomita 498 kilometers yambiriirie yake gukiuma hau agithie kuria agitwarwo kuria Mombatha ona kuri kwina report njega mwena wake niguo ni tondu hale rugongo maroiga igoti ni riragwire atia igoti ni rirambirie kurugamia cira uyu wake na ni thutha wa mubunge wa Mugirango ugwitwo Honorable Stephen Mogaka gutengera igoti-ini na kuga atiriri ino ni jama ya andu ya kunyarira mutafariri wa approval wa budget ugwitwo Nyakang'o nake jaji ni arake mundu gwitwo Justice Chacha Mwita arakiamba kuigua riendekithia riri ria mundu ugwitwo Stephen Mogaka na arakirugamia cira uyu nginya mweri 21 wa Mei koguo nginya mweri 21 wa Mei mundu gwitwo Nyakang'o no ahihie wega ndagireirwo kworotwo nginya na kara iyo na kana kamuti kana murore manyira no wikore hasake
na reke tukione uria ndeto ino guthie na mbere na kwigariura ni tondu iratuika na irakuruhanio gukorwo ikiri ndeto iranyitana na maundu megie mirutire yake ya wira na gukorwo agituika ati ni akoretwo akirota thirikari na kwanirira kuria mbeca ikoretwo ikiuria niguo undu uria ngathiti iratariria wega nekauga ni ati aratuikire muru hindi iria arambirie kuorota mitumirire miuru ngathiti ikauga mitumirire itari na kihariro ya thirikari nekauga umwe wa kaundu karia garagituma one thina ri ni gukorwo ati thirikari ni ikoretwo igikomba na handu ha gutwara mbeca icio thiini wa uthii wa na mbere handu ha gutwara mbeca icio kundu tabara ino irarugama ya keno marua igatwara thiini wa urihini wa mishara na kau ni kaundu gagitumite nyakango gukirikana atuike ni muru agatuika muru nende tuguthi na mbere na kurumanira nayo ni tondu uria maundu marakiumira noguo tuthiaga na mbere na gukumenyithia thaa ici nyambe ndimamenyithia uhoro wigie kuria magirwo magithi kwonjorithia na nigetha mundu akigire kindu agathia agatorera athiite macako akiriguo haya ni wega muno makirira kuririkania uhoro wigie username investment aria maragwitira Serenity Springs Lanet ni project ikuru gukurite muno makiria ndagika 20 tu kuma tauni ya Naikuru na ihutithio barabara ya rami ya Nakuru guthie Ol Kalou kilomita 3 kuma kiharo-ini kia ndege kia Naikuru. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka gwa kirathi kia iguru na ni kundu ngiaka mucii waku wa guikara thiini wa city ya Naikuru wihike wigire na broti thiini wa Serenity Springs Lanet ukenere uthaka wa Lanet na kwionera Lake Nakuru ikwina mai thitima na kwina perimeter fence na thogora wa broti ici ni mufashire muno makiria thogora wa gutumura kana wa kwambiriria broti wathi wa mbere kana aria a mbere ni milioni 1,499 no ike deposit ya 1,50 icio ingire kwa hinda ria nduko 30 kana we wa installment ukanegererio kahinda ka mwaka mugima hwa ukorwo kirikia kuriha oroho kwina commercial plot na guthi guciona no Jumatano na Jumamothi tarucio na gutire na marihi ma transport uri rafatara gwika nigetha umenyeke ni urenda guthie na uigirwo giti ukuoyero thimu yaku wandike ndumiriri nini ya kiugo muguda andika kiugo Lanet actually ukubuku giti wandike SMS kiugo Lanet nigetha umenyeke urenda guthie kuria muguda wao wa Lanet utume kuri 2321 Lanet utume kuri 2321 aya ni username magikumenyithia horo ige project ime nayo kuria mwena wa Nyaikuru tugithi na mbere atumurike ndeto ige thiini wa ngathiti ya People Daily tuthii karatathi ka mbere haria rugongo ndrona marario horo wigie state 6 MPs nod to return housing tax kwina watho mweru riu urendekithio ndu igoti ni riratuire cira na riroiga watho uria murahuthira unconstitutional koguo ni mugaru na watho niguo na makinengerwa nganduko 45 nigetha mamenye uria megwikana na watho ucio utwarane na mbeca iria marakirogota niguo maina mutikire na watho mweru uria urendekithio wa mbeca ici no nginya mbia irengo mbeca ri hatire undu ungi muthenya wa ira mundu gwitwo majority leader mheshimiwa Kimani wa Icung'wa ni aratemanirie watho mweru bunge-ini na ni kurumirira itua riria riatuirwo muthenya wa mweri 28 ni majaji atatu na nio David Majanja Christine Mioli na Lawrence Mugambi makiuga ati watho uyu murenda wa kurenga andu bia cia nyumba ri ni unconstitutional kuringana na katiba ya Kenya ndure align ona hanini no riu aragithie igoti-ini aragithie bunge na arenda watho uyu feregenywo tondu bia no nginya ikurengwo na nigetha tutaririe mwiroreri uria uratwirorera kuma Kenya na diaspora ri umwe wa undu uria watumite majaji aya atatu mauge ati watho uyu ni unconstitutional ri ni tondu wa mbere watho uyu ndwatariirie uria bia ici irimanagagwo ndwatariirie ni amekugunika ndwatariirie mekugunika atia na ona kuri oguo ni waugite atiriri ni ura discriminate andu tondu watho uyu maina ri
wateng'agĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩna ga payslip ũrĩa wĩna kawĩra ka mũico wa mweri akĩrĩ guo akarengerwo gĩkĩngĩ-inĩ akarengwo guo no gwakinya nĩ nyũmba rĩ atĩ mũndũ wothe nĩ egũkĩgunĩka koguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa rĩ arateng'era thĩinĩ wa mbunge na aragĩtemania watho ũyũ. Wa mbere rĩ nĩ twauga atĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩatũmire watho ũyũ gũithio rĩ nĩ atĩ matiatarĩirie nyũmba watho ũyũ rĩ manĩnjagwo atĩa. No rĩu nĩ marakiugire nĩ gũgũthondekwo bodi na maratarĩria andũ arĩa megũkorwo thĩinĩ wa bodi ĩno na nĩo megũkorwo makĩmanage ũhoro ũyũ wa nyũmba. Kau kangĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ wagũithĩtio tondũ nĩ wa discriminateaga andũ atĩ no mũndũ ũrĩa tu wĩna payslip. Haha naho marakĩrũnga marauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ona mũndũ wothe ũingĩragia kĩndũ nĩ arĩkoragwo ona mũndũ wĩ njua kari nĩ arĩkoragwo agĩkĩruta mbia ici. No niĩ kũringana na niĩ Maina rĩ ndirona ta point ĩno ya discrimination ĩrathira tondũ wa rĩrĩ we wĩna payslip rĩ ũrarengwo 1.5 mũkwandĩki nake akarengwo 1.5 no mũndũ ũrĩa wĩ njua kari rĩ no we na itoe tu kũrengwo 1.5 koguo we hatirĩ na mũmwandĩki ũrarengwo 1.5 koguo hau harĩ ona kizungumkuti na reke njuge thirikari determined kũrenga mbia ici tondũ nĩ ĩronekana ĩgĩteng'eria ũhoro ũyũ mũno tondũ ta rĩu Maina nĩ wega tũtarĩria atĩrĩrĩ bill yatwarwo mbunge-inĩ rĩ nĩ yoyaga thikũ 14 ĩkĩharĩrĩrio nĩgetha ĩkwo fast reading no mbunge nĩ ĩrateng'eririe kaũndũ gaka na ĩrauga atĩrĩrĩ rekei tũhĩtũkie kwa ihinda rĩrĩ rĩ ũndũ ũyũ rĩ ũikare preparation stage gwa thikũ 3 na nĩkĩo tũronire wa bill ĩno yagĩthomwo yagĩingĩra fast reading thĩinĩ wa thikũ 3 na to ũguo wiki kwĩna ũhotekeku mũnene o ta ũrĩa majority leader araugire tondũ nĩ marathire recess kwĩna ũhotekeku mũnene atĩ ambunge nĩ megwĩtwo nĩgetha mahote gũcirĩra ũndũ ũyũ tondũ kũrora ndukũ iria ciheanĩtwo nĩ igoti ciainĩkĩrĩria nĩguo no nginya magirie kwĩhĩkana na mahinda macio nĩguo nĩ wega tũtarĩrie mwĩrore witũ atĩ mahetwo nginya mweri 10 Januari makorwo magĩkĩrogota igoti rĩu kuma hau nĩ gũkũnyitana koguo nĩkĩo ũrona magĩteng'eria ũhoro ũyũ mũno aya tũrĩrwo hau nĩ kũrĩ na watho ũngĩ na ũrĩa wĩ karatathi-inĩ ka namba 5 nĩ tondũ nĩ kũririkana kuma kwagĩa na ndũgamano ya ma-CAS rĩu nĩ kũrĩ na watho ũngĩ ũrendekithio kũrĩa thĩinĩ wa mbunge atĩ na nĩgetha maingĩrio watho-inĩ ndirakĩmenya nĩ gũtũtarĩria makũingĩria atĩa no rĩu mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo speaker deputy speaker Glory Sholei na ũrĩa ũrarĩ gĩikaro-inĩ kĩu nĩ arakorirwo akĩamba kũmera mathuthuria wega nĩgetha mamenye kana watho ũyũ ũrarehwo nĩ ũraringana na gatiba na kana ningĩ nĩ ũrathiĩ mũgarũ na mendekithia marĩa meriga gũtuo nĩ igoti. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo deputy speaker Sholei nĩ araugire niĩ ndĩta njikarĩire gĩtĩ gĩa speaker ndĩna ciũria nyingĩ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ constitutionality ya ũhoro ũyũ wa gũcokia ma-CAS. Arauga atĩrĩrĩ nĩ mũkũririkana wega atĩ ũhoro ũyũ wa ma-CAS wĩ igoti-inĩ nĩ warũgamirio igoti-inĩ mweri-inĩ wa 3 nĩ society ya watho nĩyo Law Society of Kenya LSK na kĩndũ gĩgwĩtwo Katiba Institute. Koguo arakiuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ na komiti ĩno ĩtagwo Committee ya Justice and Legal Affairs thĩinĩ wa mbunge. Aramera atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamũhe wĩra ndamũtũma tondũ ndikwenda tũrute wĩra wa kũhaka nyau lipstick kana wĩra wa burĩ ta thiĩ mũthuthurĩrie mbunge ĩno kana ũhoro ũyũ wa gũcokia ma-CAS rĩ nĩ ũraringana na katiba. Na eke njuge ngwĩciria ũyũ nĩ ũndũ ũmwe tũbatiĩ tũmũhũrĩre karũheni kanini tondũ ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Sholei rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo yalainĩte na thirikari mũno. Koguo we eta arũgamĩrĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa speaker rĩ kuoya mũrũgamo na kuga nĩ ngwenda kaũndũ gaka
karorwo wega ri ngwiciria nĩ ũndũ very encouraging koguo na korwo ndeto ĩno ĩgĩtwarwo atĩ ma-CS mahĩtũkĩrio kũrĩa mbunge nĩ kuonania mũnene wa bũrũri Arua nĩ arona ta gĩaitire na ndumo nĩguo igũrũ rĩgiĩ watho ũcio ũngĩ kana ma-CS acio na ngwĩciria igoti gũkinyĩria thaa ici rĩ igoti nĩ rĩrathiĩ rĩkĩonanagia no rĩhote kwĩrũgamĩrĩra na makĩria ngwĩciria High Court rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩonania ũcamba mũnene harĩ gũtua cira na reke njuge ũhoro ũyũ wa gũtindĩkĩrĩria kũingĩria ma-CS rĩ ona gũtuĩka ndĩrakĩmenya mũgũkorwo na ũmwe wao after this rĩ nĩ ũhoro ngwĩciria timing yaguo nĩ njũru mũno tondũ nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo CS Ndung'u akĩra ambunge ta makaithuĩ kanyamũ tũtiri bũrũri nĩ mũharu koguo na ma-CS ũmenye nĩ andũ megũka na ngarama ĩmwe nene mũno harĩ mũrĩhi wa igoti koguo ũhoro wa gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa ma-CS rĩ nĩ ũhoro ndĩrona ndũtaimĩtwo wega ona hanini koguo ũhoro ũyũ ũngĩamba ũringĩrĩrwo ũguo rĩ katũigua ũrĩa makũgario na ndeto ici rĩu ndĩrona ta cigũcecera mũno mbunge reke tũigue ũrĩa mekuga na ngwĩciria thirikari nĩ ĩretha rĩũrĩro mũno mbunge ta rĩu nĩwona ũhoro ũyũ wa manyũmba bado nĩ marateng'erire gwetha rĩũrĩro mbunge koguo ngwĩciria ambunge arĩa twathurire mũtigakorwo nĩ gũtũhihinya mũratũhihinya nĩ mwakoma nĩ mũgũkorererwo mwakoma rĩ nĩ mũgũkorererwo karatathi ka namba ithatũ Deputy President mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩaria ararĩ kwari na graduation ya ciana cia medical cia KMTC kũrĩa KMTC irarĩ na ya mĩrongo kenda na kerĩ na nĩ arakorirwo agĩkĩaria maũndũ merĩ matatũ igũrũ rĩgiĩ mabarũthi arĩa mathiĩte mabũrũri matiganĩte na aroiga wĩra wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ methera a Kenya mawĩra mabũrũri-inĩ marĩa makĩrũgamĩrĩire nĩguo ũtoguo wauga njamba itũ mũndũ gwĩtwo Rigiji nĩ arakĩrĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa graduation kũrĩa Kasarani thĩinĩ wa graduation ya arutwo a KMTC na nĩ arutwo 22,696 arĩa marakĩgraduataga na kothi ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na arakĩmahe mwĩhoko mũnene aramera atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ica ikuhĩ nĩ egũcemania na ma-ambassador na nini yao amere atĩrĩrĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa mũnene tũmũnengereirie nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwethera arutwo aitũ mĩeke ya mawĩra na kũu nja na makĩria arutwo arĩa tũrenda mũrongorerie mũno rĩ nĩ arutwo arĩa mekĩte kothi ici cia ũgima wa mwĩrĩ na arakiuga ona gũkinyĩria thaa ici twĩna request nĩ twĩtĩtio andũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ bũrũri wa kũrĩa UK na Germany koguo arakĩmera mũtigakorwo na wasiwasi ithuĩ twĩ ta thirikari nĩ tũmũbangĩte no maina kĩhumo tondũ nĩ ũĩ cia gĩthomo kaingĩ nĩ ngoragwo ndĩciruĩire rĩ no njuge haha hena ka double speak tondũ nĩ tũrona arata aitũ arĩa nginya metĩtwo gũthoma mabũrũri ma nanja makĩgiĩka mũno harĩ gwetha document cia gũthiĩ nja wa bũrũri ũgakora mũndũ nĩonete kanya kau ga gũthiĩ nja wa bũrũri no gwakinya nĩ gwetha document kũrĩa Nyayo ĩkadirĩ mũno na nĩ tuonete CS wa Interior mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrokaga kũu na kuga atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra no rĩu maina tondũ ndĩna mũrata ũrakĩenda kũmbũka athiĩ UK nĩ aranjĩrire hena tactic kũrĩa menayo tene wathiaga kũrora andũ maraga raini nĩgetha marore processing ya document ciao ikinyĩte ha thaa ici wathiĩ kũu marakwĩra atĩrĩrĩ weikara mũciĩ nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ weterere na to ũguo wiki makwĩra atĩrĩrĩ ona no ũikare ũkĩroraga online tũkinyĩtie ha maũndũ maku na ũgagĩkora andũ nĩ marate mĩeke mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka
na nĩ wega tondũ nĩ njũĩ Maina nĩ twĩroragĩrwo mũno nĩ andũ anene thirikari-inĩ rĩ nĩ wega Kindiki akinyĩrio ũhoro ũyũ tondũ no akorwo arathiĩ kũu agakora gũtirĩ raini akauga wĩra nĩ ũrarutwo andũ akwa marutĩte wĩra mũno koguo nĩ wega imenyeke nĩgetha onokorwo andũ aitũ nĩ marakĩrĩrwo ũhoro ũyũ wa mawĩra rĩ tuthondeke nginya arĩa marathi kwĩmathĩra o kĩũmbe matagũthiĩ na thirikari he kaũndũ ingiuga Maina rĩu andũ aya magĩthiaga rĩ ndiragĩtuĩka triboy no nĩ yanagĩria kayo nĩ tũkwenda gũkĩona nĩ maya magwĩkĩrwo mũno hau eke andũ aitũ matindĩkĩrwo hau tondũ ona kwanja nĩ rigiji ũragĩtindĩka ũhoro ũyũ na tũtikwanĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ciana no nĩ ũkĩũĩ we irĩ gĩkũyũ rĩ itirĩ ũkabi no harĩ ũndũ rigiji arakĩaririe arĩ oro hau araugire niĩ no ngũmũririkania bũrũri ũyũ twawoire ũhana neti ũtambũkangĩtie ũgathira wothe na ici bũrũri ũyũ nĩ tũrutĩte ICU rĩu wĩ wondi no tũraruta wĩra na niĩ ndikĩũĩ nĩkĩ gĩratũma mawoyo tarĩ kĩndũ na mende kuongerera ma-CS icoke mwambũke thabarĩ makĩria 40 okay ndeto tũkĩrĩ hau reke nyambe nĩ maririkani nĩ tondũ kũriganĩrwo nĩ kũũru na kĩriganĩro nĩ ũgwati ndĩrenda gũkũririkania atĩ no ũkorwo ũkĩigithia kũrĩa kwa Finels Properties arĩa maragucokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgũra broti nao kũrĩa mwena wa Nyaikuru na rĩu mena mũthenya mũnene mũno makĩria maharĩrĩirie kũrĩa magakorwo makĩnengerana title deed tarĩki 16 mweri ũtũrĩ wa December igongona rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa mũgũnda-inĩ wao Gilgil na Gumu na macoke mahane title ningĩ macoke manĩrĩre project njerũ ĩrĩa magakorwo makĩrugũria retwo Gilgil Bliss Phase 6 thutha wa kũrĩanĩra kabũri mena discount thĩinĩ wa project ici ciao kũrĩa no ũkorwo ũkĩgũra broti wagũra cash nĩ 200 tu na wagũra na installment nĩ 250 na umagario na mwago wa Christmas ũyũ ũngĩenda kũgũra ta nuthu eka ithano ona ndũrĩ mũhingĩrĩrie kwa ũhoro makĩria marĩri kwĩtũkĩra namba ciao nĩ 0709 504 504 kana ũthi wabici ciao harĩa Naikuru Kenyatta Avenue Belpa House first floor room number 2 and 3 kana Ruiru Kĩhunguro CNM building first floor room number 16 sherekea Christmas na Finels Properties validating your dreams anĩrie nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na broti tũrĩro hau na gagũririkania ikata komisiũkĩte gũkorwo gĩkona 300 weekend yaku ĩkorwo ĩnjega ĩkorwo ĩnjagĩrĩru na ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya ũgwĩka atĩa oya thimũ yaku M-Pesa paybill number nĩ 137171 na reka kiugo K ĩkĩra 99 nĩgetha wĩhotanĩre ithaa 300 1,100 kana 10,000 paybill number nĩ 137171 account name andĩka ndemwa K ũtũme 99 egĩkomisiũkĩte nĩ ũkorwo kĩinũka na 300 1,100 kana bonathi ya 10,000 oro mũndũ tamerithĩtie ngwĩraga ndatigaga kũhanda geria mũnyaka waku tũkĩhinga kĩburaide wahota gũkiuga maica no marĩkũ okay karatathi kana baigĩrĩ Mathangare wa Karua na ũrĩa nĩ NARC Kenya Party Leader aroiga rĩu tũtiratĩkania na mĩario irathiĩga na mbere na riboti irarekererio kuma harĩa Bomas harĩa yũkaine mũno ta NADCO aroiga ndĩna kũrũwe address ũhoro wĩgiĩ cost of living na nĩyo yatũmĩte gĩikaro kĩu gĩkorwo gĩkĩarĩrwo nĩguo mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Mathangare wa Karua otoguo auga mũtongoria wa NARC Kenya nĩ aretĩte andĩki a mohoro na arakĩmera rĩu reke ndĩkĩmwĩre niĩ nĩ ndeganĩte na riboti ĩno ya NADCO ĩrĩa ĩragĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa na Kalonzo Musyoka na arauga atĩrĩrĩ ithuĩ twerĩgagĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya megũikara thĩ moke na mathondeke riboti rĩ magakorwo magĩthĩngĩcĩra kana makĩrorereria ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre no nĩ twaconokire mũno na makĩria niĩ ndĩ ta mũtongoria wa NARC Kenya nĩ ngũigua ndĩ mũndũ mũconoku mũno kuona atĩ andũ aya matwarirwo hau nĩ gũthĩngĩcĩra na kũrora maũndũ mao na matiarorereirie maũndũ marĩa marahutia Mũkenya
tondu merigagirira atiriri ati meguka na maundu goodies ati tuindo twega biu twa kurora Mukenya wa kawaida no ona kuri o uguo matinarorerio ndu tocio na akamurika akauga atiriri tariu tukirora kindu gigwitwo Finance Act ya 2023 ni kindu kiareganirwo nakio ni Akenya aria aingi kuringana nake akiuga na agakiuga atiriri maundu macio mathiete marumaniriirio uguo ri na makiria maundu ta thogora wa maguta kuongererwo ni Finance Act yo ri ni yerigagirira ati NADCO ni guka na kihonia kia undu wa maguta kuongererwo no undu ucio nduigana kuhanika akauga ni yerigagirira ati ona maundu ma corruption ni mekumurikwo ni NADCO eno no ni undu wa gitumi kiu ati tondu ndina murika maundu macio we yurage kiaga ni areganite nayo na ni tukuona uria meguthie na mbere na gutwarithia ndeto ino ni onania nyamukano thiini wa kuria kwazimio niguo no tutana mithoma muno turuge thiini wa Daily Nation nigetha tuinikiririe niguo Daily Nation iraria ndeto iria wagoru weire cia maundu megie githomo niguo ni tondu riu mundu gwitwo Macogu ni arekorire kamiti-ini ya bunge kuria bunge niguo aki andu atarerie niki giathire na mbere maundu-ini megie kigeranio gia KCPE niguo ni akorire kiwa ni gukorwo gwikwo audit na we ni aroiga atiriri we acuthiriri uguo ndorona kwina thina munene thiini wa kigeranio kiu mundu gwitwo Macogu toguo wauga hindi iri arapire thiini wa komiti ya githomo ni arageririe gwitetera muno na makiria arageria gucokia miguu iria ikoretwo igeikio ni mutongoria wa mung'ethaniro mundu gwitwo Raila Odinga na agakiuga ati wa mbere ginya mutaratara uria warumirirwo hari kuheana tenda ya maundu mau ma kigeranio ndiri yahenirwo kuri kambuni itakinyaniirie ikiro na mundu gwitwo CS Machogu arakiuga atiriri kai ithue twita Kenya tutari na kambuni iria ingihota gukinyaniria maundu maya na arakiuga nie ni njiganeire no ria kigeranio giki giathire na mbere na ona tumaundu turia twarehire thina hanini ri already ndi tuhotete gutumurika na tugatuiga utheri-ini na maundu mau ni mekurungiririo ni ndeto tuguthi na mbere na tukimimaga thutha ni tondu ni rahutia maundu maratuhutia muno makiria tukinikiriria Kenya 1500 ni megukorwo magigiteithika gukorwo magithie kuria Israeli gukorwo magikiruta wira wa mugunda nigetha makorwo magiteithiriria Israeli ohoro wigie mirimire na kuratuika mari hiti moru haha ni tondu ndirona atiriri andu aria magukorwo makiona kanya guthie kuruta wira kuria Israel thutha wa bara guthira maririhagwo gatagati ga ciringi maririhagwo $1,500 uguo ni tuge kuma 230 mwisho wa mweri tubeca twega turi tubeca toru tindo njuru na ni ukio kuria ona urimi wao ni improved ti ati ni gwitinda ukigiana na theci kana ki na riu ona ni ukarima ugacoka ukaringa karia to urimi wao wa ng'ombe wi sawa koguo ni ukarima ukaria wega na mwisho wa mweri kiondo gigagithukirwo wega ni wega muno makiria horo igi thogora wa maguta kuratuika ni wikurukite thi na Kenya ni maratanya muno ati nginya guku maguta ni magakorwo magicoka thi ni rito cingi thiini wa gatheti-ini niguo gatheti ni itaririe wega nega kiuga ati globally thogora wa maguta ni wikurukite koguo ritho riothe ria Mukenya ri hari riu thirikari kana EPRA Kenya nigetha tukioneka ni meguikuruka na gwagituika hihi gitumi gia guikuruka ni ati economic activities mwena wa kuria nja wa bururi kundu ta China ni icokete thi hanini na gwagituika hihi ni demand ikurukite na riu Akenya makiri na mwihoko na ngwihoka thirikari thogora wa maguta wa giikuruka noko ni uikuruka matigutura magutukiragia na kaundu kau tondu thogora wa giikuruka globally Nitukwenda kuona ugiikuruka na gikiro kiu uraikuruka ni tukwenda kuona ugiikuruka na gikiro hagiririo ciringi akiriguo yeni kabisa riu ri ndukiumere matiguraga nieri ni ndakena muno Maina ni undu wa kunjita njokerie nginya management yothe ya Kameme ngatho ni undu wa kunjita haha na njokerie mwiroreri witu wothe hari ari
ndimwire arore magukumia na Ngai amurathime akiumagara Ngai amurangire na kiri arima gikanyitia moko na ndikiririe ndeke imwe na ngigeithie andu tana yuge ndageithia mundu gwitwo British haria Kirinyaga arata kwa igana na haha MKU mundu gwitwo Meja na Brian Amo na ngeithie andu othe a Murang'a kuria metumi ndigi maguru eni ngatho cia mwanya ni ndakena makiria kwa hinya wa nyene tucemanie kiumia giukite akiriguo thengio muno asante thengio Nwega ni JM Karaja kuma kuria kaunti ya Itanga Murang'a ni thiini wa Njuki Muhunga Irua riu twerekeire kayo karurire waigua tugithi kayo karurire umenye kwina mbu andu aitu aria maronjoria miene itiganite kuria mwena wa Eldoret ni kuraigwo mbu ni tondu andu aitu ni marahurwo na njira nene muno makiria ndoiga ni andu aitu umenye ndoiga ciigiko itirio kavi uguo ni mugikuyu handu aruma kuria Lamu kuria Mombasa maundu maikarite atia Netucio tugucirunga ikereka riri ringi na tugicokereria na DJ ni ngwamba gukana bio ronani ngiri magana matatu kuhitukira 137171 warige kiugo K ikira 99 nigetha wihotanire ngiri magana matatu Pebble ni 137171 andika K 99 nigetha ngurehere ciringi ngiri magana matatu kahinda gatari coho twambe tuthie kwi DJ kidogo na nigetha tucokererie na ndereti tugathiĩ kũraihu.